Atho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka nĩ ũrathiĩ na mbere wega. Ndeto makĩria nĩ ciĩyumĩrĩtie igũrũ rĩgiĩ mwanasiasa wa kũrĩa Kiambu Gladys Chania na mwanake ũrĩa mathitangĩtwo hamwe nake ũgwĩtwo Maurice Mbũgua. Chania na Mbũgua marakuruhanio na gĩkuũ kĩa mũthuri wa Gladys ũgwĩtwo George Mwangi ũrĩa wĩrĩga gũkua na akorirwo akĩũragwo na njĩra ya kĩriga na mwĩrĩ wake ũgĩteo mũtitũ-inĩ wa Kieni wohetwo na iratathi rĩa naironi. Na thutha wa ĩrĩ acio gũkinyio igoti-inĩ wiki ĩno, jaji Mary Kasonga nĩ akorwo agĩathana atĩ Gladys Chania aikio thero-inĩ cia njera ya atumia a Lang'ata thikũ 27 mweri wa Novemba, na ndukũ icio ciathira jaji auga nĩ agakorwo agĩthikĩrĩria rĩtana rĩa Gladys Chania rĩa kũrekererio na mbũndi, na nĩ akorwo agĩathana onake Maurice Mbũgua akorwo agĩikio thero-inĩ cia rũmande, thero-inĩ cia njera ya arũme ya kamĩtĩ o ndukũ ta icio 27 na coka gũthira nĩrĩo rĩtana rĩao rĩa kũrekererio na mbũndi rĩgakorwo rĩgĩthikĩrĩrio. Gladys Chania na mũthuriwe makoretwo makĩhikania kana magĩikarania kwa mĩaka yahĩtũka gĩbaũ na hamwe makarathimwo na ciana, no maũndũ marokire kũgarũrũka rĩrĩ mũthuri wake erikanĩria gũkorwo akĩũragwo na njĩra ya kĩriga na mwĩrĩ wake ũkĩonekana ũtetwo mũtitũ-inĩ ũcio wa Kieni, na mũthuri wake erĩkanaga gũkorwo akĩũragwo mũciĩ kwao na njĩra ya kĩriga, na nĩho hau mũtumia wake akorirwo arĩ mwĩkũĩrwo wa gĩkuũ kĩa mũthuri wake hamwe na mwanake ũyũ ũgwĩtwo Mbũgua, na magĩkorwo magĩkinyio igoti-inĩ. Koguo cira ũcio nĩ ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere, na koguo tũgũkinyia ndeto icio hau. Thiĩ na mbere na gũsubscribe, nĩ tũcemanie na our next video.